Thank you muno makiri muraredi wakwa muthenya wa umuthi gugeithia na ngeithisha wendo wa mwathani uri mwega ni njitagwa Nyiko wa Mugure ni thengi muno ni tondu guthie na mbere na guturumirira guthie na mbere na gusubscribe thiini wa YouTube channel ya Wanyiko wa Mugure official na Murori TV gwiraga Wanyiko wa Mugure na Murori TV turutaga wira hamwe tondu tukoragwo turi utheri wa rurire muthenya wa umuthi njerete kundu kwega muno thiini wa county ya Murang'a kurugitagwo Kabati koragwo urorete keno waba ukinya Kabati njereire mutungatiri umwe ni akoretwo akihiuka nenda-ini cia ukinyaniria andu aingi makoretwo makimubuata na njira nene tondu woria araria na araria ma na akamiringa hari eri ria mbere kumira mitambo-ini nginya nie kumumenya ndamenyire hindi ria gwatuika milioni 10 ni agutuhutiria twire kana ni agicokeirio kindu nigetha tukiingire thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi no reke ambe atugeithie twiretagwo atia na twi haha thiini wa kanitha yake mutungatiri ni mwali thayo we mwega kabisa we chanjo ndi chojo ndakira ni gukua ndi na uru ndi mwega no ndi yumitie ta wakahi ndukwiraga wakahi ti wakairitu na korwo ni gukoretwo na bara ndito niguo tukarumio tukahurwo yes no mani atiriri ni hakwa ndirameria gukua ta Danieli agakora Danieli ndakuire ri ni ndi gukua okay ni njitagwo Bishop Kiama andu aingi manjitaga Bishop Kiama wa kuna siri ndani ya nduma na gitumi kia njuge kuna siri ndani ya nduma ni tuonete nduma icio cikihithuka na bado cirio kuo nyingi na no ikuhithuka akeru njuge atiriri milioni 10 ni ciaheanirwo no riu ni kuringana na uria twakiariri na nene acio ri tondu makiri kuo ri anene acio kuringana na uria twari naguo mabire kuri uria megwika na mbeca iriku uguo ndiahotire gucikinyira uguo ni gutire na nduru ya nginyeire no horo ucio ngiukinyia hau ngimera ni maya mukuriro ndamikinyirire na ngimenya uma ini na riu no uteire gwa korino kana aca ni ndaumire gwa korino riu ni nderugamirie independent no igwa mundu kwirugamia kiviake ndi mukurino mundu no ndarugamirie kiviagu to na ngihokire baba ti mukurino na miti mukurino ni ndohire kiremba ni gukorwo Ngai ni anjirie njohekire kiremba giakwa ti gia kwirwo ati ni akurino ndaroterwo giakwa ni kia muhitwa na kiremba kia muhitwa ni kiurugo kira gia kwiyendera na riu ri werugamia ri mbere wa bishop ndirari bishop wa mbere andu kiria matoi ri ni ni ndamuritwo na ikuru agitiririo maguta ma mbere ndi muhunjia gicoka ngiukangia mururia keri ndi apostle ndio ndahunjagia rwai gicoka ngiukangia mururia gatatu ndi bishop gicoka ngiukangia mururia kana ndi senior bishop no ritwo ria nyendete muno kuhuthira ni ritwa bishop uguo macio mothe ri tikwita ngereire kuguothe na ngamuno na ngaitiririo maguta uguo ndu matikonage tari bishop fake tari angi maratuthukiria maritwa uguo ni ndi mwamure na ndi muitiririo maguta na ndi na nginya certificate icio cia gukindira ati ordination yakwa ndaoneidirwo ni mundu uikaine bururi wa Kenya na Ngai ni anjite before nyamuritwo Ngai ni anyamurite uguo ni ndi mundu uria waciarirwo na mbugu ni njiari tondu wa kenda gwitu mugikuyu na bakenda niki na bakenda ndicenjagia na muriyetu angiciarwo na bakenda etagwo Ngui tondu thiini wa muhiriga wa Ugikuyu muriyetu angitwo Ngui gutire handu atathiaga na ni mwende muno ni andu uguo ona andu makinu mari matiranuma ni guthura maranuma ni kunyenda uguo ni ndaciarirwo na mbugu nduke mundu mugo kana nduke munabii no mami witu agikurana nduke munabii exactly nditare mwico gukuona mitambo-ini na maundu maria marakihanika ndironire mwaingatwo kwa muiga injo na no wega no ni atiriri ndangathire haha karugano kau ri kuringana na uria karathire ri mwaria mandendago ni ndabuataga ma na mere ndabuatire ri nie ni ndimiwe na ngoro yakwa ona akorwo andu aingi matiramenya nie ndingithie guciki kindu gitiga sympathy nie ndirenda kuiguira tha na ngithie ndathiete kuona munata wakwa mwana wakwa no aturirie ni atutigira kirumi ndikana muthike na ngitigira ungi kirumi ndakanathi mathiko make na no wega na tumitio haha no ni atiriri atuingatari ni ndie na thina no ngikona mundu uragira maguta gitio ona kenda batarite ni kuheo gitio wega wake ni kabata ngiaciarirwo so ndeto icio ni ithiete na ndirakinya handu ndauga ndiraciithamba na ndirerie mundungata iha irokite kunyona ni he mukurino muturo okire kunyona kuma riria ndahingũria kanitha na kuma riria bara ciokire na Ngai aturia murathimite witagwo Daudi wa Kirisi turare nake haha ira na ndiramwira ndeto cia mundu ucio ni ndaciithamba na no ndauga ringi media-ini ciithambire uguo aheo andu mamenye kana muroru kati murwaru cio ti thina wakwa ni atindikana muturire wakwa ni ndethamba na mwithamba piu either ni makani maheni cio ni thina wakwa ndire tuingire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tondu umuthi na gitumi gia gwethe na Murori TV tugwethe na tuikare thi tondu ni tukoretwo tugigobuata na waragia ma na horo uria wiho
nduthianga gwetherera na kuu thiini nukaria horo ria wiyo ndakwira atiri kondi atwikire munabii ingi atwikire mundu mugo kana muthuri wa kiama no ruto ndatwikire munabii na Ngai akindua bishop ri bishop mandiko ma Ngai mogita ni murori wa makanitha na ungiamurwo gutuka wi bishop no nginya ukona mutumia uyu umwe uguo ni ndi mutumia umwe na ni ndi murori wa kanitha na wakwaria ma exactly na taraingira hau uga ongere muthuri wa kiama ri koguo kirira ni ukiwe kirira ni ndi kiwe ni ndi muhekirira na thie nginya na guku kiumo kia ugikuyu ndirae na muthuri urari mukurini mukuru muno na haithanga ndiraheaga kirira uguo kirira kia ukristiano na kia ugikuyu utiri kirira ito niguo tarakatobio hau ri uturi atiriri tondu tugire tirifo kia Dithemba niguo imwana igimaraga igatuika anake ikaigwa ni ciakira gikiro kiu kingi tambe turariria atiriri irua ria bati gukorwo rihana atia kamwira ngoreti ciuria iria ciho okay undu uria riho no ria nie njui ri irua ri mwanake arikia thukuru akinya standard ri akinya kurua ri irua ria hoyagwo mamawe na ithe angirwo mwanake nenda kurua mami akana mamu wa mwanake uyu irua rihoyagwo brother ya mami wao wanyita mwanake ria mumite ndemwe na nyina niki tondu ni aciarirwo na thakame agikatia itika maumire ta ngongona riri uguo irua rihoyagwo mama ritihoyagwo kuria gwa kiria kuria kwa muthuri niki gitumi ni giki kimwe agithie kuhoya irua ri ni athiaga na kindu kimwe etagwo ndume ya ihwa na nikio andu marehete kuruta nyamu ino makaingira ukristiano-ini nigetha matikaruta indo iriku uguo irua gutire muciari ungiakuhiriirie twagitaga kiganda ndungiakuhiriirie kiganda-ini ithingira wa mwanake wakagwo kuu na agetherwo mutiri na ugiku tumwitaga baba wake ahuri-ini na ni kuri andu mokaga gutara mwanake ucio metagwo ahuria ime uguo ndu uria wiho ni atiriri mwanake angiakinyira ni kurua irua rianeanwo erwo riu niguo akinya ni ahoya irua anengeragwo mutiri na atwarwo kiganda kiria muciari ucio akona mwana ucio akinengerwo mwana hindi ria mwana arikitie kurua uguo na muciari ndarehaga irio ciagiragwo ni uyu umutirite na nikio retwo mutiri to no mutirite bas riu aria wega uria ngwendaga taru wa mbere maundu maria makikoretwo mari kuo ri ndiu kana ni andu magitigire gubuata culture na ukoyo uria gikoretwo wikuo na unduire witu tondu Dithemba ino ri taru he mundu urajuririe kiuria atiriri wanyuike he mutumia uratwarire mwana wake mutumia ni single mother ndanera nginya ithe wa mwana mwanake ni ararua ndanahoya mama we rutha ati ni ararua nyina aroire mwana aramunyita aramutwara thibitari aramucokia nyumba riu amuhiuhagiria menake nyumba marieri he kiugo ngwenda kwira andu na kiugo giki nie ndanarua nakio ona social media stokite niguo uhoro egie mutumia kuoya kimwana atware gikarue kiu ni kirumi na gutiri hindi mundu ucio akagimara agimara mwiri gikonde ne giatinio no hakiri ndanagimara niki tondu atirwo ni nyina na uyu ri etagwo juvenile yani mwana mutunie uguo mutumia ndwagirwo ni kuoya mwana umutware irua mutumia ndagiriire na riu ri tondu thaici niguo kuhana ri gugucoka guikaria ate mutumia uria riu ndio niguo kuhana ni atiriri andu betekirwo kwira uma irua ri na irua ri rikirirwo muno ruri undu umwe tire mutumia agirwo ni kuoya kimwana atware gikarue na riri ni atiriri mutumia uyu ri ena gathine nako thiini wa meciria njugi uguo na mbia roroka thina wake niki tondu wa mbere ndari brother ndari sister ndari mundu wako wa kuraihu ndari arata kimwana gikigutire na arata mwana kicio reke ngwire arua mwiri no hakiri ndanagimara uguo akora igitwara mibara no aritwaraga taru kwena maundu maria gibatie kufuata taru ngwire undu mundu wa Ngai he maundu mangi ngoretwo ngibuata na ngoretwo ngibuata irua kimwana kirarua thiko ithatu ugikoraga mikarite na cuwe gikarite thi haria ati ni kiarua ukarigwa atiriri kiria twikite ona wana kia maratira imwana ici ona oni magite thiini wa meciria tondu mundu atwarirwo kanitha akiheo kiria gia kanitha ndaheirwo kiria kia unduire wako kana akiheo kiria gia kwao thina uria uraturia ni gukorwo ithui ni twejitengire wanyita na ngwire undu umwe tuniri tigagira ngiaria no ndu ni undu ndurite naguo na ni wega tondu wa kiuria kiu last year part 1 December baba ire kimwana kia mwari agigitwara kanitha
gĩgĩthi gĩkĩrua we mwenyewe nĩ wagĩtiririe akĩruta kanitha na ngĩmũra ũcio ti mũtugo niĩ ndierirwo niĩ mwanake ingiuga atĩ niĩ ndĩ wa kenda nĩ ndĩ my brother wa 10 mathire makĩra mwanake ũcio nĩ twahoya irua tũhe irua no niĩ matianjĩrĩ matiakwĩrire no nĩ atĩrĩrĩ kĩmwana gĩkĩ tarũ ndĩ na kamwana kanini kĩana mĩaka 7 kamwana gaka gako gakĩhũra mũbira rĩ ona kĩo marahũra kĩmunyore nakĩo rĩu ũguo rĩ arutwo gĩkonde no hakiri ndarĩ mwana gũtarĩ na hakiri mũthee akĩmũtira na ngĩmwĩra mũthee nĩ wahĩtia mũno hihi nyumo maũndũ maingĩ mũno so kĩrĩa andũ aya mareka rĩ maratiga ũndũire wao makaingĩra kanitha reke ngwĩre mũgĩkũyũ augire mkosamira ni mtu mswahili alisema mkosamira ni mtumwa tigai kũhonoka ũguo mũrahonoka tondũ mwanake ũyũ oima akahire mũirĩtu ihu na akũrehere hau mũrĩikaraga nake mũrĩrugaga nake hau na arĩkomaga nyũmba ĩyo arakoma mũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtira mwana atĩ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya mwana ũmũtware nyũmba yaku ũmũtire wĩ mũtumia wa mũtira wĩkĩronda kĩhonagio atĩa tondũ nangĩ ũrakora nĩo maracioha nginya na ngwĩre ũndũ ũmwe irua nĩ maita maigana na ndigũtigĩra kwĩra andũ aya ũguo tondũ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ irua rĩa mũgĩkũyũ na nĩ kũrĩ irua rĩa gĩthũngũ irua rĩa gĩthũngũ mahonaga na thikũ cigana ũgĩkũyũ twĩtaga marua gahũrũrũ mũndũrũme wa ũgĩkũyũ nĩ ekĩragwo nyamũ ĩtagwo ngwati mathikĩrĩrio guo ũcio nĩwe mũgĩkũyũ ũcio nĩwe mũisiraeli no ũyũ ũngĩ wa kũruga ũguo rĩ arathiĩ akahona na thikũ cigana mũgĩkũyũ mũgima ũrĩa wagimaraga ũrĩa kwagĩrĩire ekĩrwo nyamũ yaninaga thikũ 12 na gũtirĩ mũciari ũngĩ akuhĩrĩirie harĩa ndirikanaga mani ona irua rĩakwa ndĩmahe rĩakwa mũndũ wa Ngai nginya bata mũnene ndathiagĩra kĩraĩ o mũthee ndakanyone ndũngĩarutire nja na twauma nja thikũ 12 ndũngĩaumĩrire bara twaikaraga gĩthaka no thikũ ici mararua makaroge gũkũ na baithikiri magĩtwara ũndũ ũcio ti mũgima tirĩ kũrua nĩ gĩkonde mwaruta no hakiri mũtineka atĩa na aciari aya mamenye tino marethera kĩrumi nĩ ciana ici ciao marethera kĩrumi na mwana ũyũ rĩ nĩ kũrĩ kĩrumi thahu na mũgiro ũraikara na kĩrumi nyũmba ũgĩkanja nakĩo ũbatiĩ ũreke gĩikare kũrĩa we ũthiĩ ũrorerwo mwanake arĩkia thikũ ciake mareka atĩrĩrĩ maheni marĩa mahenetio rĩ marerwo ĩhĩ ciana cianyu nĩ ikũheo bangi ciana cianyu nĩ ikũheo thigara nĩ ikũheo njohi reke maũndũ macio mothe aratarwo namo rĩ reke mwanake ũcio atarwo tondũ akauma hau athiĩ gwĩki mwanake ruĩte mahũragwo makahũrwo mbara rĩu we mwanake nĩ arahũrirwo nginya arakua yes tondũ rĩu aroria ciũria imwe agatege ciũria atagĩtario atarĩtwo nũ na ikarĩte na mamu wao haha nĩ arona nyina akĩruga nĩ arona nyina harĩa arakoma nĩ arona nĩ ũracera kũu nĩ arona reke ngwĩre ona arũme arĩa matiraga irui mũndũrũme ũcio arĩtwo rĩrĩa wĩna kĩrui ndũkagerie gũthiĩ gũkoma na mũndũ mũka tondũ kĩrui gĩkĩ gĩtikahona gĩgũtũra na kĩronda ti ũmwe kana erĩ nyonete marwarĩte no nĩ atĩrĩrĩ ũkristiano ũyũ rĩ wakuya nginya ciana tũgatwara kanitha rĩ mwana ndaheo kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ acoke aheo gĩa kanitha agima aramenya kũgimara nĩ gwĩka atĩa na kũgimara kĩangwĩra mũndũ wa Ngai ti kũrua ruo mwĩrĩ no rue hakiri na mĩtugo ĩtuĩke kĩonereria rĩu thaa ici ndũrakũra na ihĩ na imwana iria iruĩte ĩni tondũ nao aciari nĩ matuĩkĩte kĩndũ kĩũru na kanitha ĩno maratuĩka nayo gũtirĩ kĩndũ marabuata ũhoro ũcio akĩrĩ mwega rĩu ngwĩciria mũciari ũratwarĩte kĩmwana nĩ etuĩra njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ na ndikwaga kwaria ũguo kwĩ mũndũ na nĩ mũthuri we wĩ mũthuri kani ngorwo ndĩ na kĩmwana na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ ndĩ mũruithia mũndũrũme ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kwĩruithĩria mwana wake ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩruithĩria mwana gĩaku ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũgĩtinia gĩkonde mũtwarĩre mwanangi wa ciĩga athiĩ akanange ciĩga icio no wona wamũruithia finally mwana ũcio no agatuĩka kĩrimũ kaũndũ atagakuũkwo ndangĩkuũka tondũ mwanangi wa ciĩga rĩ nĩ mũndũ tofauti na wa bamĩrĩ ona kĩrui gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũtirwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtirwo nĩ mũndũ wa nanja nĩ wa kũraihu na rĩu tondũ maũndũ macio nĩmo marengekire Ndithemba ĩno ũrakora nginya mũthee aikarĩte gĩtĩ-inĩ kũu nyũmba aikarĩte kũu atĩ kĩmwana ũraigua atĩa na nĩ gĩake ũraigua atĩa nĩ kĩronda nĩ kĩũmũ rĩu we ũka kũrehe maũndũ marĩkũ akĩrĩ thahu na mũgiro watũrehera nĩ thahu mũtheri na nĩ kũnina ũranina mwanake ũyũ ona angĩkahira na ihu wĩigue ihu nĩ rĩake ona ũngĩgakora na nĩyo ũrakora reke ngwĩre ndoĩ sister yake ndahete mũciari gĩtĩo nĩyo ũrakora marahũra aciari anyita hiĩ nĩ nyonete imwana cikomaga nginya bedroom kwa njina kwa kĩmwana kĩarĩte kĩrĩa kũrĩa na nĩ kĩruu kĩarĩte matĩrĩci kwa njina gĩkomete kũu rĩu ngarigwo atĩ nĩ irua rĩrĩkũ reke ngwĩre niĩ nani na rĩakwa niĩ ngĩrua rĩ my brother arĩ kuo nĩ ndĩ my brother wohirwo no Ngai nĩ amũteithĩtie kũrĩ ũrĩa gũthiĩte twatwarwo gũthiĩ kũrua rĩ
nyumba ta itu ya baba yari hana itu yari uku tuli muciari watukuhiriria thio tuikaraga na andu na ni tweragwo hingai murango kuria twahinguragira na ni kwari na cai munene muno na ni twaheirwo mataro maria twaheirwo na tukiuma turi aru na turi agima kurua ni maita meri kuri kurua hakiri na mwiri na mitugo tuike kionereria athi kuici mararua mwiri mitugo matire mwiri gutire kionereria oguo ni ndatirwo ria wandirire ni ahiyo mataro na nikio ndurite haha na nikio ndiri urume umuthi uyu mwanake uraruire ira angigwo ko niguo kaici ekuma thingira orire kwa njira agakome kuo niki gutakiri urume naguo kuna na ni orakora nginya maundu maya mareka ndawa cia kurethia ndarahe nginya muciari gitio ithio twarutitwo kuhe muciari gitio o wothe ni ona ingicemania mutumia mukuru handi mwitaga mamu we wathi kuici urorio buda we unasema nini tondu mundu uyu ri ndoi kurua niki oi onyina haria na ni ugakora agitandika nyina ya hanite uga ndwaru raya hanite ndwaru raya maikaraga na imwana ciao kimwana giki kienda wandawia ni nyina kienda thwari ni nyina okana cio nyitite ata yakue handiko ni ndatairwo ni baba ndina miaka 8 ni ndaruire ndina miaka 13 no muthi ni njugaga ni njui kurua niki to ni njui kurua niki wahutia andu a ruraya na uhoro wa ruraya tukuingirira ruraya imwe kwa imwe kuma hau andu ni mitugo makobirie ya kana ni internet yarehire thina ka niki gwathire tukana ta twatiga unduire mandiko mangi maruga teithirie ibuku ria Jeremia 22 right hindi no kurari corona ri twerirwo na tungithamba na igata ona twithambe na mai maingi twina thahu toria bururi wa Kenya niki kiratuma urware mirimo ya uthungu tondu twakobirie muthungu na njira eno imwe andu ingi tha ici thimu nyingi mundu wa Ngai pornography niyo mafuatite anyita arume gukomania na arume niyo mafuatite umuthi ukwenda mundu rume wina mutumia no tondu ni anathia kona pornography mutumia uyu kuringana na uria hana na kuringana na unduire witu ri atumia matikomagwo nao na mwena ucio ungi kuri uria makomagwo nao no ni wakora mundu rume ni enda kugarura mutumia mwena uyu ki kiu ni kirume na mundu ucio ni murume thiini ibuku ria gucokeria Mathani 27 mundu ucio ni murume tondu mathire internet-ini monaga pornography riu marenda gutua atumia ni meko act na upono andu aria me murimo aingi ao maundu maria menamo nikionaga mundu ucio arora murimu wa cancer ndamuria ugikoini gutire cancer hakuna cancer ugikoini gutire fibroids umuthi ndirakora mundu wa Ngai ugicuriria mitugo ria ibuluri wito wa Kenya yothe ni uthungu na nikio rakora iretu itu mundu ni uma haha ni athi ni anengerwo kigui ni akoma na ngui iyo niki tondu thiini wake kwina uthungu niki mambira magitiga Ngai magitiga unduire wao makiiga mbia mbere makioya uthungu hau niho turire na nikiona na kanitha nyingi andu ingi matiendete kanitha tondu amitugo ria mena ki ruta njira atiri ndahikia mutumia wakwa tweko hiki wa kanitha ni ndatarwo to ithu ni tugitaragwo before no hikitie mutumia ni wira guthiaga nona mutumia nyingi no kana wanjia kumugariura na mwena ungi ekoga kura niki tarutigo mwafundi I have case nyuma na case rucini ya mutumia kundokeire na hikitio ni mundu na mundu ucio ni manatiganire no mundu ucio arathiangire arenda kwanjia kumugarura na aramugarura na mwena uyu ungi riu njiri atiriri kuu no guciaregire ri we bagariura nikio eka watuika ngoma mundu wa Ngai tondu ni urona pornography ri style icio ni cia ngoma ona story cia andu makoragwo nacio ri ona mataro maya mataragwo ngani style ri biblical gutiri iyo ni demonic no thungu utangihota gwika ngoro urenda kuga andu mabatie gukorwo magithie kiu maraiga ndiraigura makiuga ati andu maturite makomanitie kifo cha mende ni hindi ndiramenyire kifo cha mende nikirio na ndiui ndikiriko kifo cha mende ni uria ati mumu witu na mavitu makomaga reke nguteithie ngoro mundu wa Ngai no na andu arona ati mundu ni agarurwo angaruga mangai na mirira Ngai maundu macio Ngai ni athuire mabati mwaikara ho agakoma ngeka atia atiriri nguria kuria maundu maya maretwo nga helicopter nga wani maiti ata wani foteri maraumire ku itoko wapi ugikoini tutakire maundu macio ya hatuna maundu maya namo marume gukomania rume kwa rumeri tondu mekuona ge mundu rume arecu cogu ta muhikire maumite ku ikoja reke nguteithie ngoro mundu wa Ngai kwi maundu maratuma andu matigane na Ngai na Ngai ni atwehereire otiga mundu uri reka atia turerirwo muthenya ungi kuri andu nginya maraina no mari mitigo-ini iriku tu secondary ngoro mundu wa Ngai tikugaria mutumia ta wagirire mwana wene turi otesaga
turi otesara mwana mutumia ucio akoriragira ha kanitha-ini amura kiria ngwika tukuhoya we thie ikare tukumenya wa kumuteithia already ni arekorete ni agaruritwo niki tondu nake mundurume uyu ri ni aragarurwo na thutha ni arumi ari angi ni aroka kuribica kisasi na uyu rocio ni ungoma thio thome mandiko thiini wa ngiria thiini wa gucokeria mathu 27 ni ugo mundurume ugakomana na mundurume uyu ngi mugwatire kirumi ni uyu arona atiri na guku anga ni gute anga na guku ni kuo kwega wa muonire wa muhikirie atari araciera uguo kuregere kunyite bado no gwaku tigorimu ni amenyete na kanisa raku kana nikio thiko icio rakora ihiko nyingi ni irathie igakinya handu ikarega guthie na mbere tondu ngi mundu ni aroreire mbica icio cia pono neguo ni arona mwikire uria kurekwo acoka mucii ri agakora gutirathie uguo ndakora ona honokia ingi tondu ndirwe ndirahura kanitha ungithie thimu cia honokia ingi ndungiaga pornography kamurio naga nikene na mundu tuwe ndauga honokia ingi atira ndu rakugweta ndauga honokia ingi nwanyita nyamu icio ricio mareka atia marerorera na niho ndirakuria kurokire ndaiguire nire nie ndiramenyire muthenya ungi haha githigi Ngai narehaga maundu kwina kunyonga manki ndiwi ni ndu iyo ni makahuranira video riu kuria ruraya muikia retha kimuthungu makahuranira karuta nguo no karuta nguo mohoro mageka atia mundu ucio aratonyio rohoro riku aratonyio demonic spirit sexual spirit riu andu aria maikete internet-ini guku ri Ngai angetuguriria ri njaga iria ciguku iguru tiwe kana igire no thie cabania na cabani nayo make ona ingi tutari tuo no ngiura riu karigwo atiri mundu wa Ngai mutumia no ahikia mutumia oka gutesa mutumia ni kira mitigo ingi tariho neguo turerwo ni mutumia ungi ria mietagwo pastor ungirire gakuga horo wa tuatua akiche ona atumia memenyerere guthie kuonga kiga kia mundurume ni ukugia cancer ya throat naguo niguo kuri na thiko icio akire guo kurati naguo riu ri maigaga ucio ni ungoma gutire giru ta kiu nie ri kota kiu ndingika ndi muhono kijoke hunjeria andu na kanwa kau na kanwa kau no gokora karauga goko karera andu marathimwo kainde mwire tuingirire mitigo yo thungu ino igutunyaria tana tunyarira igutunine tana tunine itunine ringi manero na kairitu kanini kena miaka 12 ka ungeikia saini uguo kamerie ko karakuria we ni aje niko karakunia study icio nie ndiramenye nie ni ngoretwo ngimira media-ini na ngakorwo ngithikiriria mataro maya ni na muthenya ungi ndaiguire anga gukirwo anga kwina style anga ya night anga ya kifo cha mende kiubicira nikio tukui muno hiwi urakora atiriri maundu maria ri nimo mararuta andu wega-ini wa Ngai urakora njigua ingi ya kuruga anga mukaruga ngate anga wira rwera-ini mugacabania na cireke nguri undu umwe wanthi nguri undu umwe ke ngwire ndukaga mutumia yake buridi ni akuburidio na ihinda inene niki tondu kiga kiu ria Ngai agiturite ri no ko nikiingira makiria riu akianjia kuruga uke wikarire kira tari baruni ucio ni wira uriku so tatari ungoma rutajira muhujia tani mundu wa Ngai kamitigo teo ona kire kunyarire mutumia ucio na ngimena indo marekira na guku thiini cigwitwo koiro nyamu yo ngetinde koguo mutumia ucio yurire kana iki atari wa murehera thina uriku Arure adore ni mbeca atumia nginya thiko ici ogena ni wega kwaria nginya tondu niguo gukihana thiko ici na ndora ikora ni niguo gukihana ri urakora mutumia rurimi thiko ici rwaku no nginya rombe ruthie aca ni ucio ndingiruta ni athie rucini tene ni andige uria ngorire cio rendi kuruta nie ndungitekera tondu reke ngwire tanikiriria ungithoma kindu gitagwo psychology kana uthomithio ni ndagitari ri kiga kia mutumia tondu kwa kuga uguo kiria kiumaga hau ikoragwo makiria acid ya betiri coko thiwe ati wajia ngawathie cietagwo ngagucaka na ngagwika atia we mwenye cokio meria kindu kiu atari kirona andu magikua kirona andu magikua na ndramenya mundu umite ku beithe ona reke ngwire maundu maya na maingi matiikikaga thiini wa ihiko thiini wa micii muno ihiko-ini muno mekikaga riria muthuri umwe ja neyo ni covenant na covenant yo ni njuru muno na noho ndamerire mandiko make thiini ibuku ria maundu ma Lawi 15 ona mutumia gukoma nake na kahinda ka mweri mahitia mandiko ni maregete umuthi niguo kurathi ya makosa muru ndafati ni thahu na mugiro ndufatie ona waku etiarikie thiko ni 3 agikoyo wa kanitha ni thiko 7 athere ucokio etere na wira ataraha githama ndathie andu ndarathama ndiko tuwetike kwina waganu ri arumi aria kumeku aingi muno ona ibutire mama tirarikia na kurikia ni kwirutaniria muno tumarire mucere mariganiro irio cia unduire eni na riu tari maundu macio ndume mekuo thaa ici ri twita ruriri na twita reke twai horo wa ruriri ruria turaria ri ruthiomi ruria turaria horo waruo tari maundu maya nimo riu thiko ici marikwo ri
tukinyite hana tugwika atia riu aria tukinyite ri ni ta njata teno yokira ta riu mwokira mwakora ri njata teno na Bishop Kiama yokira ri support njata yo nigetha uguuri uria Ngai amuhete ri ukioikitie atia turatara ruriri rutiraigua mundu wa Ngai ta riu twi December brother na nguhe undu umwe tondu njuni muguthie mathiguku urona muhiki okitana guka nginya ha na ithe hau acoke inamirire mbere ya ithe na kigo kia Ngai kiugite ndukanone njaga ya mwari guo arabu undu ungi ma sponsor nimo maingihire andu aingi marakua anda biagira andu aingi marakuthira biagira tucemanire muhikire muno na gukira nduri na hinya turite nyuta bangi turite muguka ni matunyire mburi wira wacio tanukaga coke thi wigirire biagira iko wakuraga niki mundu wa Ngai ke ngwire ondo ngitua kuinuka mucii inuka na ngindu gitagwo nguo classic no muthio na waciarire woka waringwo ngirire we muthethie buroti muthethie makombe aje mari wigwa gya Ngai wa bui mwega nona ruta toire cia nje gutuingirira tukieheria Ngai tukirehe umwire thiini witu uguo rurire rwitu kuhuka rurahuka tora kwimenyerera Ngai na andu meru atiriri matige kurumana tondu nio maruketie ki mundu wa Ngai kwina vibrator muthi ciraumire ku vibrator ndu ciraumire ku vibrator ici atumia marakoma nacio to ding dong ni to na kiariri nginya mutuga ni twekirwo thitima-ini ikarwa matakiga kia mundu rume ciraumire ku vibrator ciraumire ku mutumia murimo mwaria na birthday andu amutumire kihora mutumira vibrator atirigatha ndagathie nja icio vibrator ni cirarehe cancer ni cirarehe fibroid icio nigetha ndugathie nja gwe kanitha-ini niki tureka kanitha ngiko tutikwira andu gikuyu horo wa ma niona ndacigua haria mbere ding dong cietagwo vibrator cieku mundu wa Ngai nduthio download haria thie thiini wa kindu gitagwo kiria wikire nyamu gugu wone vibrator niki wone kawira karia rutaga ziko urona atumia ri maingira rujini uguo wewe wetereire marauma ukaigwa kwanje kwa tare njuri ciendo undu wa Ngai na twera nari andu matirenda kwirwo nie he kindu kimwe ndaugire nie mutura-ini wakwa ndigatuika ngombo ya njaga ti tondu ndirenda mbia ke ndure ndi muthini ndigatwara ngari ni tondu wa gutuika ngombo ya mundu muka ke njikare gwakwa na ndere ciana ciakwa na thina wakwa na hau niho turi sponsors sugar mami tondu rakora nikio rakora na keta ithuĩ ringi ni turaga nginya andu a kuhikia mundu wa Ngai ici gukora ngirie tari bunje ri iriko rongore waciarwo tha ici iri ngirie tari bunje agikondi abunjio ni mundu rumeri ni conjet na nduthieni raini nginya tugonaga makihuthira conjet ona cukuru gakora marahuthira indo icio na nyamu icio ngirie tari bunje ni guikara ngombe tamona no gakana karia gaciarwo kana ta karia gako kairitu kana miaka ena no Ngai atuiguireire tha ona ti Ngai atuiguire tha ni ithuĩ tucokera ini cia Ngai tunahubiriwa kila siku turahunjirio kila siku kila siku andu marahenio ni anabia maheni na anabia bari niki tondu uthire we watiga gwaku wathi kwi munabii wa mwira ndironire muthuri na muthuri ucio ena mbia we no igwa toro niki kiria giturite ni mbia ti Ngai utwehereire ni kwenda mbeca koguo kuiga mbeca mbere ni kutumite maundu mothe mutumia ati tondu ena mbia ona ndukanahike mamu witu tondu my sister tondu muthuri ena mbia thi mugethe niguo tondu Ngai ndukatafuta kana nikio hiko citu tondu riu thiko icio urakora nginya atumia ni mara complain muno athuri ni marauma nja wa ihiko ni uguthie mundu wa Ngai ti sex itumaga andu mumenja ihiko agiko no uma nja wathi waco reke ngwire wa mbere ni company iria uracera nayo umuthi ni ndi muhunjia mundu wa Ngai ni nyumaga haha ndauma haha ngathie nyumba ingikorwo ni ndirauma mucii ni ndirathie thika kana ndirathie handu njititwo no nyumire thiete ni tondu ndiendaga company iria muracera nayo ri uthie cemanie na muhiki akwira ni nguonaga wi muthaka ni ngurugama nawe tondu na warume ni mendete kurugamwo nao ndironio ngiratoheaga story andu fulani na ni munabii kuria Naikuru araiga he mutumia amurehire 150 nake mutumia abatara kurugamwo nake amwitire gwake nyumba kimurugira matuthi kimure riu mundu wa Ngai ndurite ndugamite nawe ona nie riu nginya harugama nani ni agucokia brother nake agicokia ngatho eruteirie tukumurima ndorete rugano ruu ni ndehera speaker ndehera macini no ni ndukana ndehie kindu kiriku ni hau ndingiingira ndungirugama na mundu aca ndikurugama na thiko ici tari riu he wero ndaiguire ukiaria handu wa uhoro uria tungatiri marekora ringi mucirikani yoka akuhiturira mathina make na watumia ri ndimakaniria haha ikoro muthuri waku kiga gitirarugama mutware kwa njeri wa uji kana mutware kwa murugu aheo ndawa cia gwika atia cia guthondeka no woka wera mutungatiri ma na woka we nyarari aingirwo ni roho wa mwiri ma no ari kuna kogoro na ni ugekora hatari nganja
ndaika mwijo no wikora we ino wekora na timutungatiri wina thina ndo Samson ya njiro njuro no mutumia ndenda he ndi tuigua kuigua rugano handu utungatiri guthia kero mutumia mutumia muthuri wako nderega ndina mieri na mutungatiri akimura ihora kuni special akimwita rugano ndiraheanite akimwita magithie festire jamba yaho yake kiugaga nima ngai ni waigaje kioguo ekiuguo enyondo-ini ekera mutumia kumbe muthuri uyu ni turiko nyondo ici ciaku ni njega muno mathirie uguo finally akirikirio amuragia ngai ndukurakara waigaje kioguo ni ngai waria ndonyie tonyia niguo baba niguo kurakara ndio mutwarite mutumia murata wake no uyu amure ihore kana special na gokeni tondu nake mutumia uyu ni atamuragwo ni wiko ni uyu so tukihunjia ni twire andu horo wama na mundu na muthuri ni arutire ni muthuri wake service ire yagirire no tumitugo ya kuinamanagia tumia tari ndurume kana maundu mangi matari na kuria mari werura mutumia gatha amenyagira muthuri wake nake muthuri ni ahumbaga mutumia wake maundu maya mangi andu aya mari kutata ni maundu maramaumiza muno wale mundu arathie bara taganitie matithina wake ni agire mbia wece macamagira mathina mahana atia muturume ni atuikire nyamu baithe to rume ni nyamu ni kwaria cika atia tiga kwenda gutuika nyamu mutumia ucio ina kamandiko mangi mugwa thiini wa thimo mundu igirire mutumia thimo 18 ungianjiriria verse 16 rikurukite mundu igirire ni mutumia ni kindu kia batakite atia agethi kuhura mutumia we ni atia tari bara taratha marucio kire murugete Bishop Kiama tuguku thiini wa Kabati na tuya thutha wa kanitha-ini gwake na ho tuikarite na horo ucio reke ngwire tondu muraigua tukiaria tugithekaga haha macio ni maundu maria marahanika thaa ici thiini wa society na maundu mangi andu ni metigirire kumaria tondu twina njamba twiriga gwika interview ta Danieli niguo yathire kuria wira handu ndirakora nganda ya guthukiirwo ni mutungatiri ta nyamu atia ngatiri akimitarura mubuto gwaka nyumba na agikoma nayo na ngwire undu umwe ona watumia aya ni matige gutukua urimu mundu emieri 6 kuu kwa mutungatiri na ndagakoma gitanda kia muka akomaga ha Danieli akomaga mwana kesho ngire aigure ruo ruceke muno akejo ngicio ni pampo hago tondu ikarathi uguo maundu mari onaga ni maritu ni akohebeira mundu ucio alerue na haha itheri cobu kunyita kimwana na agakoma na kĩmerigana no undu ucio twaria matiaragia no tungiaria cia milioni 10 ni megukira no twaria matirenda gwika atia heti gongonda gukura mundu wa Ngai Daudi ino ni kaba gukua kuri kuinamira muhianano tuire tuitu turahirirwo mahukanitha-ini tugaciara tugaciara ona gatukana kahana uria kahana ng'ania tore watindikite maguta hathika na ratindika muka kiguire mundu mangi ni maritu mari tondu nginya handu ngahiukirwo niguo wanyita taru ngirire rucini ndayuri atiriri taru mwana tore urarutirwo maitho githiri nimehie no arahiteirie gikuyu kiria twagite ni twagite tha ni twagite kindu gitagwo o mundu kwa to tuhana saitani atirira cio na mundu mio githie na ndamurire mundu ni akuaga ruhiu njara guku ngituka uguo no nyito kihinya ni mundu rumwe zako wigwe wahithukirwo ha muranga mwanake kuma akaima njoguo agacererwo aruka hithukirwo ni arume au ana akihothe oyo no ngithie kwa ngugi wa karanja ni ukumiona anyitirwo kia hinya iri ringi akorire mutura wothe ni nja mundu ucio ni pampo hago na ndigikuyu gitu kiratwika uguo ruriri rwitu kare hatuorire ruriri rwitu ndikugira twagiririe orogi tukihutania na mithaiga mithaiga igituria tukingira kwa devoship horero hau mugikuyu arario ni mugikuyu mwenzake uria arario ruthi mwako tire vunja ruge kuria hakuna tondu na gakuria kuya atia kuria nako reke ngwire mundu wa Ngai no na tagutha ici ndiri ha Kabati uria cia ndu igana maraigua uru tondu wakwa na mena makanitha guku na ni ahonoku ti umwe kana eri na gutire kwa mundu ndokire gukombora kanitha ha ni gukombora ndakomborire gutire kindu ndahoire mundu no ni arakuigura wiru wanyita tondu mugikuyu ni na mugikuyu mwenzake na reke ngwire umuthi uyu ndigo ndiraigire na ndirauga na ndigucokera mundu ume wothe wi hau mundu mari haha agiko mutigothina mukaguo kanitha tiga gwitikiria mukaguo guthi kanitha kuria thomaga muthie na wakwa ndie ndangithie siwezi ona kesa ndangithie tiga ona kesa na macakada gutire mutungati ngihokera mutumia wakwa nie ndanahithukirwo o uguo na mutungati fulani akenda guthukia gwakwa na akamenya ni gwakwa na akahe matuma mutumia wakwa kumbe ni arenda amukomborere nyumba na anajijua sana ona ngiarigwo ni aremenya na mukurio tanie na ni wewe si ati nduremenya pana pemberesa nyinyi enda kuhithukira gwakwa na agatuma mutumia wakore na agathie kwa kuheana matuhu makwa na guti undu ndekite
kaya na matoa maũndũ mũno nginya mũtumia ũcio agathiĩ kumbe mũndũ ũyũ arenda kũhithũkĩra gwakwa niĩ wakwa ndingĩtĩkĩria ona kũngĩkorwo kwĩna pesa ndangĩthiĩ aca ona moko marona andũ makĩigĩrĩrwo tungana na hiyo mikono rĩu ta ũyũ ũrerwo atĩ Ngai nauga rĩ ndũkarakare rĩ anga kwĩna igongona Ngai auga ndatonya ndũkũigua ũru rĩ nĩkĩ araka mũtumia ũcio kũmũtwara kwa ngoma airĩtu ana nĩkĩo ũronire kĩgongona kĩagĩrĩirwo gĩtĩo rĩ ũngĩũria airĩtu aingĩ nĩ makomete na hunjia na mabishop hiyo si kitu ya kusamehea na ndiko kuga uguo wenda guthi kuhoya mahoya menjaga mathi mahoye ya ukiri uguo karire mutwana igua kana maita meri ona thaici mathamu haki ngai gutiri muhunjia aranikite muhunjia ucio arugire atia gukoma na othe kanitha mugima we cio ni rohori kwa ingira mutungatiri ucio maga kwimenyerera ri hui mundu wa Ngai nduraigua history kaita ndora gutari mutungati wa hunjagia aneraga atumia matigoke na thurua ri kamagauka na thurua ri ki we so gĩkũyũ gitũ ithuĩ nĩ tũrire tũgerie nginya mĩthaiga na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩana na ũngĩgakora mũndũ agwetereire harĩa na thimũ tukagĩkũhũra ngeta ti mũndũ ta kũi nĩ mũndũ kũi nĩ mũndũ ũgũtuĩra niĩ ndakũra gwitũ twĩna kĩci my brother oragire mwana nĩ kwĩrwo nĩ mũthee ndũkanahikie mũtumia wĩnamo njurie mutumia ina mwana ndagirwo nikuhika nake akimwira to ndamuhikia ari nguraga mwana ndigwo na mutumi mwana ke akiuraga mwana akimutheca tuhitu tandatu kana kamwe komwe na nuthu agitwirwo kinyonga tume hau wira uria warutirwo tondu wari wa maheni turi twendaga gwetha piru warutirwo ni my brother live uria tumite ndemwe na uria mumite na mundu ucio nda niki to nionete mundu ucio he wira arutite kuri to ndi atigite mucii athiri akiuga mundu ucio ugire angekaima ni agoka kunjuraga anjirie ni oragire mwana na mwana akimuna haria kiyete na gutiri ndu akite atia my sister akirakara nake akinyita kana kamiarie na geita ndirakora horo liru story tigo gwandu mugane jaragia cegwitu ne ndandu maikana mutugo wanyita so gwitu ni kuraganitwo kwi maundu mekikite uguo gutiri ndu mugeni ati ta social media ihure ati nie ngoka gukora na ndu mugeni hakuna mimi ukweria maneno najua so kiria kiho ni mugiko ikata mugiko atumia ni nyumu natwara ciana mugatire mwana ucio hana riu gukwira atia Arĩ nĩ matige gwĩka maũndũ mangĩ o ũguo bua maũndũ mangĩ ũguo bua ũragia gwaku rĩ nĩkĩ ng'ani atahikanagia arakĩhika atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ngũria kĩũria mũtigĩrĩga kuona rũgano rwa mwanake wĩrĩga kuga nĩ akomete makomaga na nyina mũtigĩrĩga kuona rũgano rĩgĩrĩria mũtigĩrĩga kuona rũgano rwa mũirĩtu ũrakoma na ithe marathiĩ nginya Mombasa nĩkĩ kĩngĩtũgĩeteria gwĩ Gĩkũyũ nĩkĩ kĩngĩtwetereire mũrenda kũhunjĩria atĩ angĩ kĩrenda gũtirĩ handũ gĩkandwara kanitha ndũrĩ handũ ũkandwara kũhonoka nĩ ngoro yaku ya mwanake agakoma na nyina na niguo ngande uguo gondu ucio no wamugiyete muno no nyina akimuna handu umage na njari ngwikaga sawe riu ucio na ni ngoma utana gukoma riu na kurigwo ni kurorete ona tondu turaria ya ona kana mundu rokaga gukonibia ukira mundu athi gukoma na nyina onake muhikia ugaga nginya ndiraiguira mamitha tondu baba himba kai Ngai ni ona ngano ngurage maundu tangĩenda kũigua kana kwĩciria ũhoro wamo nĩ niĩ na tondu ndũrĩte ndingĩkwĩra bedroom ya mũthee hana atĩa ndingĩkwĩra sitroom kwa mũthee ko hana atĩa ndingĩkwĩra mũthee akomaga atĩa ndiũĩ kuma rĩrĩa niĩ ndemenyire na rĩrĩa ndagimarire ndingĩkwĩra riko rĩrĩa mũthee arugagĩrwo rĩhana atĩa no nyita to niĩ ndĩna gwakwa nĩkĩ tondũ ndĩrenda kweherea kĩrumi kĩrĩkũ ũgũgĩkora mũthee wanyu nĩkĩte boxer harĩa na nĩ yake kana ũmĩkore tukanĩtie na nguo ona ũrona andũ magĩtukania nguo nĩ ũũ nĩ ahũrire nguo ũũ nĩ ahũrire nĩ maratũrehera kĩrumi na tureterana na nikionaga andu matiendaga kwirwo uhoro uyu waragia andu itigagĩra ndũgatakwo kana ni taxi ciothe nĩ ndĩcionete gũtirĩ ataki itonete tondu wa mbere gũtirĩ mũndũ ndagweta no kwa atako ndanatako kĩroho ona ũtukũ nĩ mekwa ni atakĩte but niĩ ngoragwo ndĩiguĩte mũno niĩ ndeirwo nĩ mũtwe ũtukũ mũgima thaa kenda yakinya ndokĩra kũhoya ona mũndũ ũyũ nĩ hingũrĩire thimũ he mũndũ ũhũrĩire thimũ njũria karĩkĩo hingũrĩra thimũ thaa kenda ndamwĩra nĩ ndaigua imba nĩ gũtahĩka ngũtahĩkaga ndatahĩka ndarĩkia gũtahĩka ndahoya Ngai anjĩra atĩrĩrĩ aya arĩ marenda gũkũnina arahuka ndĩmarahũrĩre mbara mũndũ wa Ngai hoire nginya rũcinĩ ndoka kanitha-inĩ Ngai anjĩra atĩrĩrĩ we nĩ kũninwo ũrenda gwĩka atĩa njata yaku nĩyo ĩraninwo niĩ ndibataraga bodyguard kana security kĩrĩa ndĩrabatara tu no Ngai peke yake na ngwĩre tũcokete matukũ marĩa ma Elija nona rĩrĩa andũ mathekagĩrĩra Elija hau nĩho tũcokete ũmũthĩ ũyũ no hĩtũkĩre haha ona thũ ciakwa cinjĩtĩrĩra ciage kũnyona nĩguo Ngai agakũhithania ũguo no nginya Ngai akũhithania tondũ wĩhokete Ngai reke tũtuĩke andũ genuine reke tũtige gũteca atumia ma reke tũtige gũteca ona atumia tigai gũteca arũme arĩ matige gũkobia mĩtugo kũrĩa atĩ mũndũ nĩ akobia makobirie mũndũ wa Ngai mĩtugo ĩrĩa makobietie nĩ mĩũru na mĩtugo ĩyo marakobia nĩ ũratũma mũndũ ũgakora nĩ ora kĩhiko-inĩ nĩ ũkora tarĩu he kiugo kĩmwe njĩraga honoki nĩ twathiĩ kũgũrana kaigua mũhonokia ĩno nĩ wetie njohi ũkanjia gũthioma njohi na mũkaguo cirokanĩra ha wetie ũrute njohi wehe ũthathiĩ no mũkaguo wĩinũke ona angĩkorwo mũkũrinũ no tũgathiĩ kuga Jehova waithe tũtikarutwo
mukaguo gutigwo na kirumi na ciana ciaku itigwo na kirumi mundu etio kiretio ni wetio njohi twara kiu nikio kirathimi kia mwana ugikuyu ndiramerire thimo 31 yugite njohi he mundu rakua kana mundu ina stress no muthamaki ndagiro ni kunywa ki andu marauga ni nda support njohi ni ndiraririe uhoro wa mandiko na wathi uthoni-ini ri twara kiria weka atia thiini wa thama 22 mandiko mangi marauga mutumia uria gakoma nake no nginya uracie uguo inyua rume mwina iritu muigite nyumba na mutiracitie twara indo tondu icio nicio iramuria mundu ni atware kiria abati ni atware ona wanake amararu atwarira mamaguo tau ni no ngure undu umwe mundu wa Ngai yes ni kumarire imwana citu ciarutirie kurua my brother akoretwo njera about 24 years ni ndire kindu ndareherwo na ni iruite na ciruaga na hinya wa muthe na ni mwana cia my sisters gutire ndukuro ni kirarua no nao maria mamatungite maikaraga riko onaga mundu ikarite ta kirimu gucio ndungi areciria kai na riu no mere magikurehera tondu riu marehe kire ndetirie na ndametirie ni kindu gitumi fulani na ndamera marehere gutire barehire muthe ugire maundu macio ni makiritwo ni mahinda tondu muthe ni wa buru ya tene no ngimwereke ngwire muthe ni ugathie andu wa matigira thina ya mundu kirietitio ni arute ni atware na iyo titafadhali ni kuri mburi cia kiria ni kuri nyamu ciitagwo riri ni kuri nyamu itagwo ndegwa ya ihwa iyo twarira mamaguo no thio muho ihwa irua wa keri mwate na harika ugithie kugura mukaguo iyo no nginya urute tiga kuga ngani ukiritwo ni mahinda nie mwenyewe gwitu nie no nie ngoranete na mena atumia no ni ndagorania na ngiruta indo cio niki tondu ni njui ndi mugikuyu mu kristiano na ndingienda kuhuthagira mwana wene taticio iria no ina kenyumba no andu ya thina wao umerema makurume riu ni ndiramerie ndetikirie manume tondu ramerama no matirenda gwika atia no nginya merema no nginya tumerema that is true uguo niguo kuri na ndiramerire ndi marauga andu othe a media maroka ni mbeca marahe itibia marahe ni ndiraria undu uria kuri undu uguteithia andu undu uria kuri undu uguteithia andu ruriri ritu ni tuguthira niguo tareke nguri undu mundu wa Ngai he my sister turira guthika kiruta miaka 3 mithiru my sister ikaraga kaguruka my sister aimaga kuri aima miringitire muthi arehumbira nayo na macuka mari arehumbira kana ngera sister yakwa witiki ni thomete maundu maingi na ngimwira giki ni kirumi u ni thahu we humbira na macuka finally sister yakwa gurukiria gitururiro agika atia agikua mukuru ni ariga kuma mucii agathi tondu ni he kaundu mekanie na muthe ona gutuika yari kesi nene no mukuru akiri sawa hari ari no airitu itu makiuga imeho ndu ya ndumagia bia ni meyataga na ndu matige kuhuthira arumene tondu no aria tubeca no aikio ni mundu ina bia tiga turehera urimu wa mbeca makiuma huo kimura ihi nyumba ria tondu mukuru ni maseparatite nyumba ria mami mukuru arakomaga ri ikirwo murango na nja kuni kumarika magukoma mekazia mainuka nake mukuru atigiria mera ndamutigira mucii muciari ucio mera atia airitu ayothe ngwire undu umwe tu nowe muhiku hari iritu atandatu aya ngiothe me mucii mwana wa Utieno wa Uduri wa Unyango wa Mwangi na tiroguo gwitu guciarite gwaciaro nginya waria twina Cumari kwanyu na vaina ri Ngai atuteithie ndikana turage banda ya kuma Somalia anyita niki tondu ni magire kuigwa muciari ucio wa mutumia bata wa muthuri bata taru ni ona tondu onaga ngiario gutori njumo na thikiriria umuthi ingienda kuhurira muthethi mundu muhunagira muthethi muthethi ikarite ati guku ni kurunjikiria matano ndina cio ngamuikiria mukuru ko hana atia gutire na urunjikiria matano ngamuikiria ni ndegira kirathimo ti mundu kano ni thakaga miena yothe to ni ndaga meke atia no na nginya separation ile roka kuri ciana ni ithio kwenda riri kwionania muno taru reke ngwire no ndu ndawaria winama na mundu witagwo John Ndegwa wa Gacanja aigue my brother onire ni ndaikara mucii no ni ndanjia guceto agithia githondeka kiundu akiuga ni arakoretwo ni mikora agithia agithitanganie mwenyewe nigetha nyitwo ndiakinyitirwo ni ndorire ngithi Naikuru ni gukindu itenda gukuruana nakio ni borithi no my brother ndi kundu gwitagwo attachment ndu ndathomagire School of Ministry ndathomithagio ni Nigerians ndi attachment kundu gwitagwo Naroko tukihunjia ngeigua ni anyitwo na anyitwo handu araijaga maguta uguo ni rombari o nie muru no ni ndathire kuhakana niguo my brother ime no ni aranjikia thini na ndio hithirie murwanyi no ngi na aramohithia riu hindi yake ni kiriu hasa riu ri taru my brother cio oragire mwana ri no igwa thi kurutirwo wira wa maheni uyu athi kuga ni anjirie ni oraga mwana undu tungiotira gucenjia na riki atia wira ucio ni muhaga muno na maratathi macio ndina magukuriria muri ukani turi thoma maratathi macio ma wira ucio my brother arutire wa keri uyu arenda gukuohithia nigetha kiria kimuci atigirwo ni mundu muyendi nona akio nikio kiratunina nitwendire muno ni mandiko maria turahingia makoragwo thiini wa ibuku ria
andå endi na ngwä ndärona kä ndå kä å ru ta kå hingia tåhingia mathani kå nyitwo nä kä rumi kå hingia mathani so kä rä a kä ho na ngwä re å ndå å mwe na nä ngwenda kwä ra andå aya na gä kå tå tiga gå tinda tå kä henio tä å hikia kerä atumia rä nä nyå ngå igä rä ciorogi wanyita å guo må ka å rä a wahikirie hä ndä ä ya thimo ä kiuga må irä tu å rä a warä nake hä ndä ya wairä tu waku rä rä nä andå mathomaga wandä ko irä tu å rä a warä nake wanake-inä waku å cio nä ngai oä nä må kaguo o tiga tå ka tå kahoroherio maå ndå maya å guo so good koguo må ndå ndabatiĩ kũhikia atumia erĩ ndagä rä kå hikia atumia erä okay kå rä arä a metä kä rä tio niä taniä ndä bishop ndiätä kä rä tio kwä tå kä ra mandä ko mahå thagä ra mandä ko macio no reke ngwä re kå hikia atumia erä tikuo kå gä hakiri we må ndå må kä gu må no ti kå gä hakiri nä kå rä andå mauga kå hikia atatå kå nä kwä nina gukarä na atandatå no kä rä a ndakenirio nä guka å rä a nduä two niä ona tiga ndemenyire må ndå wa ngai ngä bunja igongona rä a rä twa rä akwa no korwo ingä rä na atandatå guka witå etagwo kä ama narä na atumia hau na ndaciaraga ihä aciaraga irä tu atheri no andå acio othe irä tu acio mahå raga arå me ta kwaga bata bara kiudu athiaga kä rabu akaica igå rå rä a metha akahå ra kä rä a na andå acio othe mokä te makuäte nä kwaga hekima guka atigire atumia acio othe maiguithanä tie othe maiguithanä tie må ndå nä ahikania angä korwo nä hotete no tiga gå tinda kå nyarira må ndå å rä å ngä ũguo gä kå gitå ngai atå ririkane njoke ndä mere marä twa nä mararä andå wetwo wa njikå twä rie rä twa rä a wanjikå rä hana atä rä ikarä te atä wetwo må mbi twä rie rä twa rä a må mbi ändå guo niä ndatwä riririe yakwa ndä kä ama rä kä amekaga atä a arä na atumia igana ndaumire kå ndå gä tagwo kara å ngä thiä na handå hetagwo må kå yå kå nä kwo ndabunjä irwo mathabahu makwa marä twa rä rä a rä kä rathimwo nä getha rä rå game nä getha hote gwä ka maå ndå marä a naiguä tä kä ndå kä rä a ndaigua kä ndå kå rä kä roka na gå tirä wanje tigithagia akororagwo guo akwä ra haha nä ndakwenda nä ti ndamoragia nä we å rakwä ra no ndiakä rä gä tharia tondå ngai nä ahonokirie tene no kä rä a mekaga nä kongia na rä mwe ukauga tiga ndä må honoku ndamera tiga nä ngai ona kå ngä rakora nä waikio må tego-inä na å karuga må tego å rä kå aja wa gå teithia anyita so å ndå å rä a ngwenda kwä ra andå tå coke njä ra-inä cia ngai na andå matige gå coka kå ruma nao nä raini tondå reke ngwä re må ndå wa ngai nakio kä ngä gä tå rä te nä andå kwaga handabu na kwaga nä gaitä yo ta rä u nona andå aya maranjorota gå kå biå tondå nä maranuma tetera kä humo kä ao kå rä tå gå thika eterera kå rä tå gå thika na ndamera live na ndamera haha kå rä andå tå gå ikä ra tä ri-inä na no ngakwä ra nä tå kå mekä ra tä ri-inä ngojea ti aingä itoe tå kå mekä ra tä ri-inä tondå ndaiguire andå makiuga atä rä rä bishop å yå å rarathä ra andå nginya gä kuå ti bishop mwe atä rä rä mendaga marathä rwo maå ndå mega nä kä nao matireka maå ndå mega gwä rä andå å mwe ngai nä oraganaga ngai nä atå ragia kä rä ria nä we watå mire ayubu atå re nä we watå mire må ndå wä tagwo ezekieli atå re no nä atä rä rä ngai nä oragire ngai nä oragire Saũlũ athiä gå kä ria ngomi etagwo Samueli kwagä a mbara Samueli na roho wake nä arĩirie må ndå wĩtagwo Saũlũ akä må ra rå cio mathata maya utakufa andå aya nä merwo nä kå rä kä rumi na kä rathimo kå rä kä rumi thahu na må giro na nä kå rä kä rathimo marenda mage gå kua matinda magä hagana må rogi agä rwo ndagä rwo nä gå tå ra muoyo marenda tå here rogi matå re muoyo nä kä agä korwo må ndå nä må rogi nä agå kua no agä korwo ndå rä må rogi å tå re muoyo å guo niä ndiroraga andå matarä na mahä tia ndä roraga må rogi å rä a roraga kä oneki kä a må ndå å rä a å ngä andå maikare na tukå mathaitha aca to niä ndikomaga kanua ka må ndå ngoka rå cinä rä na niä gå tirä må ndå å heaga irio rä må ndå nä aikare å rä a ngai areka atä a na niä reke ngwä re må ndå wa ngai haha ndihunjagä nä getha cirika moke ndirä na bata na må cirika haha kä gongona gä kä na nä tå goka kä ngä harä a kanitha å twahingå rire ili Mungu akomboe watu må turukana ume kå rä a embu mamwe embu nä tå ke tå mahore mathi meke atä a ndirä na bata na må cirika tondå guire makiuga ngacirika nä mekåra kanitha nä more ona mandiga ndä wika ndä rä haga nyå mba na ngahoya na ngatungata na cirika igana ndä na cirika makä ria cirika 70 arä a mokaga ona na nä sande ya kaigana nä sande ya 10 na emwe twathomire sande ya 10 na emwe sande ona ndikarä te nitagä ikarä te kanitha nä ihinda rĩigana atĩa haha nä ndaririkana bottom up gerahingå rirwo rä tio ĩno bottom up kä rä a mekä te nä wiru na honoki nä magä ire wiru hana wa ngoma mwä rorä tio gå kwa Bishop Kĩama na nä gå tukire ndä rona nä thaa ĩmwe rorete mathaa ma å Kenya nä njå we å ratä rora rä ngä wä må rä mo kana wä Amerika na kå rä a kå ngä kwanyu nä hä ndä kå rakä a na twä na må tungatĩri na araria ndeto njega må no na må ndå wä matå nä araigua å rä a arauga kwä ragwo atä rä rä kä rä a gä gå tå teithia oya
ingi mugiko giri atiriri kinya kiri itina nikio kiigaga na ndore imbagio ni giti riu maundu maya mena muri mundu tari mugikuyu ri ni atire kuhe rungo wake so ni ndi mahunjagiria ngai amaririkane na kiheo kiria ndina kio matingikiona na ni ndimeraga muthenya umwe tondu gugakia tucemani na muthamaki wa bururi no ngamwira maundu matatu ndekire nie mundu wa ngai ni ndarathire guto ni akahota video icio ciothe ndinacio na ngihurwo ngimera ni akahota cira igoti-ini na akihotana andu makiuga mundu ahuthagira majini ti majini huthagira wa mbere twari mugayukano no ni atiriri ngai witu atuteithie ngai witu akia na andu makirwa bara ri ni matigage gutuma bara kwi family-ini yakwa ni mafisage ni right anita andu ni mahura gwako muno mafisa muno taru no ni ndio nanagia mutumia yakwa kiria online social media muthenya mwe ndiramonirie ahiki are mana supportaga marora riu ndirakimenya ndiragisupport tondu he kindu maregiriria gwika atia riu marora agibaranjia kuga hinda na guteithia yakira kira ndaguteithirie na kio njokaria yamiragirai riu ri ti ati mutumia ko nderoragira maundu mareko no ni atiriri angikorwo he mundu kindu ri uhe na ngoro theri utaini ni ndaindia 2014 rwimbo rwa korobere rwa YouTube ranyita na niĩ nditindanagira na wini uriku no kiheo kira ndina kene kifuata niĩ ona nginya baba mwenyewe ndahotaga ona andu itu matihotaga tondu ni moe ndicubua mwena-ini wake wa ngai na wa kwaria ma uguo angikorwo andu itu ni maremirwo ri ona wewe hau nduri ndungihota arafu thirite ningi nyingi nitugukuraga ni gwitikia kwiri mwe ndameria moke haha na ngiarati jeshi no haha ngimera kuri andu maroka haha na uri ndamana merirwo thii toingirire ifu haha merirwo thii muke mukiinuka mutari nguo niki tondu ngai ni aroraga mundu wake ha mundu wa ngai ndungiuka kuhura ona ingimira na farago ndungihura tondu ndu uria turaria na wama so ndira ngutire no gie mundu wa gugutura ndugira guturwo ndugira niki tiga gucera na mwana tota wakwira atiriri ndukanyue muno inuka tondu no kore mwana arwarite iga cia rucio taru twi mambura mathi guku ukire mundu rume gutiga gwakia tware kihiki kuria Mombatha na ni kihiki gitari na kuria mundu hana jaca beri mukawakiria uratiga mukaguria murutanithie nake thini ukoya muhiki ona gukira andu mekuita ndukuigua ahetwo ndetie kabiru na ngimakwiriria runjini ni biagira tondu hinya ni wathirire mutiri andu mandu wa ngai na muria matu kiria muria marigo na munywe iria na muria nyama ini Ndia kuri atumicere na muri nduma tatarikira na nginya ciana iraciarwo cie mucu no andu ameru marigaca bishop ucio ni mwaganu bishop ucio ti muhonoku we ni ndahonokire ndauma nda ya mami ndoka thi ni kwirira nderirire kirira giki kurathie gukinyitanaga mwiro weri no riu tugiaria kirira kiragwo ni urathoni na kiria gikite ri mandiko thini wa Isaia 3 ngamuhereria munabii muthuri wa kiama mundu mugomuge na muthimbi wa ithitu uguo nitakuga atia ndimuhererie kiria kimunyitagirira ciana cia ngenge nicio ngatu anene anyu muthi ungirora athuri aria marika maitu ri gutiri ungituma kiama ti aingi ungituma kiama ona ungirora hindi akurana na githurano ri nikora gayukanite athuri akiama kia mwena uyu na kiama kia mwena uyu niki tondu matiacokaniriire turabatara undu uyu tucokanirire kaigwa na gaicukuru waigwa we nondu bishop ni okire nondu tiga kumuhura oya ngiri cia kuigana rimwe uga bishop urenda atia reke tu support no ruga thiko ici uraringo gatigo githebe ya mundu wa ngai ugatigo na pressure ona ndi ndikire mwe ndi na pressure tajira kumarira bara ndra mirutiri maru 6 na thaa ici bara ndi irathira na 2 December na ndiguthiraga yatira niguthie na mbere kumirwa nayo finally ri he mutungati ungenagia muno witagwa JJ augaga riria kona kwina bara kuna mwamko mpya wa kindu gitagwo revival kabisa yes wow riu tondu ino niyo kanitha yaku ri guko niguo riu ukoragwo riu he kindu ukoragwo ringi utigitie bataraga ringi tuge riu ri taru thaa ici ri ndirameria ndirabatara macini tondu ndirabatara riu ndirenda macini cia kuhunjia na nja riu njanu ni gukorwo ngika crusade cigana ona no ni tondu ndina macini nene ri macini imwe ndatigire kundu gitagwo Karau he macini ndatigire Karau riu ri ndina ni nini so mundu ngigwa no enda kuni support ri yani support no nduri angihota ndirenda macini ite ndina cio ndirenda macini ona ni turaka kanitha ngai ni ututeithie endu na gutire thitima ngiraga ndahirwo ni muthuri haria atire thitima tondu haha ni hakanjo na atire na taito na ni wega kwambiriria thi nigetha thi wambatite tugire bottom up ambiririe na thi twambatite eni namba yaku ya thimu mundu ngegera gugucapa namba yako ya thimu ni 0717 561 415 0717 561 na ritole kwa original ni Naftali Gacaja kana Naftali Kiama Gacaja simple kogwo kiama ni ria kutiria kiama tiria kiria ndekire ri nigetha njuke kwita itegiri tondu kibande giakwa kiandikitwo Naftali itegiri ni ritwa ndio guthoma ndakinyire school standard 2 uguo ni baba ndathomithirie muri anjirie ndigugwethera irio
na nguthomithie uguo ni ndanjirie gucaba ndina miaka igana 8 na ndandikite wira wa kurithia mburi na guku kundu gitagwo Ng'arua ndarerirwo ni tata mayanti akua muturire ngiona no wagutha ihiga uguo ritwa riakwa ri ndandikire riria riari ihuthu ni ndahetwo makiria maritwa matano no ritwa riakwa ri na original ni Naftali Kiama Gacaja Kiama nirio riari ria guka na nirio riari original riri ringi ndandikire itegi to ndiari na thaici na ndiari guthoma na ndendaga kibande ingiagikiria atia korwo ni wongiakiria atia noguo ongiaire kibande umagare yes tugutigira hau umuthi na njo no tuguka ringi tuthie na mbere na kwaria maundu maingi tondu maundu marathie na mbere na kwiyumiria tugathie Dubai gukanyitana kidogo ni bururi riri korwo ni bururi ugikura no ni nguthaitha andu nie ni nguthaitha ruriri rwitu na thaithia anake itu agikuyu taru Nyandarua gwitu ri nie gwitu ni Nyandarua karau twina iheo nyingi muno ungigwa mundu no Nyandarua ri tiga gwitia tondu no agire mbia uka support mundu uriku ndakwira mundu urokire gukwa Nyandarua ni mundu witagwo Daudi wa Kirisi na ni ndi wa Nyandarua ndoka na noka Daudi wa Kirisi na kiarokire ndi riri Bishop ni arumirio muno ni Castro karari ho tuthererie ni atia korathi so gastori gaka karari ka mwana kio urauga ni murwaru kansa njiguye ndigucoka kumugweta rito to ni andakaritie na ni ahiteirie to ni atutigiire kirindi kana muthike na ni anjirite ngamuthika keguri undu umwe andu a Nyandarua guku twina andu ingi muno a Nyandarua ukagaimwa support hio cia ndiegerirwo ni gukaya maita meri matatu kaiwa ni turoka tondu ni tha ici reke ngure ni ndingihoka kurino ona angikuhe ngiri arutite mbeca nyingi muno ona magana matando kuma ria ndahingurie kanitha gutiri guthoma mukurino aria meguku ona nguga ni igana tiga mutumia wakwa na mutumia wakwa ni nderoire kiremba na kaire tukange twina ko haha anyita ni ndahikitie mutumia utari kiremba na nayo rakinyira handu rohaki gwire undu ungi ni ndire ndateithio ni andu ariku ona mundu gukwira ni ona bishop wakwa ti mukurino by the way uri ajitiria maguta ma gutuika bishop ti mukurino na ni muthuri urugamite na nie muno anga mucokeria ngatho so andu acio matingi gu support andu acio moyo guthioma na guthiomora riu hau ri nginyite ri nie ndirenda kuruta wira wa Ngai na kindu gitagwo action practical nigetha Ngai ona kana no riu bado no githiomaga we nie ndire thena iheo nie iheo iria ciaheanetwo kenda ciothe ndi nacio gutiguka mundu ena saitani guku twae kumuruta na arehe urimu tumutandike nginya ngoma ithie tuguka kurehe urimu guku ni mukuwe na kada ya koero tukaraga randa nie kwanja nie guku ndi haha mbere ri njikaraga ndiranda muno ndiramenyire ni kuri thu na no itumwe ikiria rithathi haria ti kaundu kahuthu andu amatitwendagira maundu mega uguo ko ndi nderite andu maisha yangu imo hatarini no ni njokagiria muthuri umwe andu etagwo Rwaka ucio wandicite muhurire thimu akimwira mundu ucio angikona uru we ni ukona no ndari matikiri mahurira thimu ringi kogo ni ikara mundu oka haria na haria ni njikaraga ndiranda ukamboka muhu ni njikaraga ndi wega na ni njikaraga andu acio ni tuhoire ingi mahoneire haha ingi marathimitwo ni Ngai tumuonete ona angi magoka maikarite ihinda-ini matari ciana na makagia ihu na mundu agathie agaciara mundu agathie Ngai akamuteithia akahingura nda na agathie akagia mwana aikarite kihiko-ini atari mwana thengi muno ndagikena ni tondu wa gwitikira kwaraniria na nie na ni njona twagubatara ringi no atie thina nie mungibatara ri nie ndiumaga haha nie ona ndauma haha nguthie nyumba gwakwa rucine gwakia nie ni nyumaga nginya nyumba ona thakenda ciothe kuna ndo kamahoya haha uguo before ati uhurire thimu ndi kundu thiaga nie no ngorwo ndina mucemanio kana ngorwo ndina meeting kana handu ndetwo ni mundu no nie kaingi ngorwo guku twagubatara ringi ri tugugiuka asante mwiroreri ni ngatho muno makiria ni tondu wa gwitikira gutwirorera ni njitagwo Nyiko wa Mugure na nyuma na mururi to Bishop Gachanja Kiama na tuma guku kanitha-ini wa Bottom Up New Akorino Ministry na ministry thini wakwa tondu ministry ko thini wake wa mundu neguo na kuga New Akorino ri ni generation yengi turenda kwarahura tigere ya tene kalenda yao ne yathirie mathi Kasarani mara milioni 10 kalenda iyo reke mari ndo matigeire ndete muno andu aya neguo haya ne ngwicira mwiroreri wakwa ni thengi ni tondu wa kwirorera program ino ya muthenya wa umuthi na ni njowe ni tuguthie na mbere na gukurehera episode itiganite thiini wa YouTube channel ya Nyiko wa Mugure na Murori TV okorwo du subscribe ite vitikira go subscribe na njoga witu ni ukurathima ugere kwaraniria na ithwe na bashi athimo ci hau yakwa ni 0799367589 ya Murori TV rekademi na haya na nejo ino urakimiona hau no ni wega gukimiuga ni 0723224455 warandira Murori to director Jeffasy kinyagia hede wege gwadithiria wiroreri mwega Ngai akurathimira gwike wega. God bless you. Bye.